Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 nĩ gũkoretwo na ũthũkangia mũnene wa mũtitũ mwena wa Tharaka Nithi ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũgarũrũku wa rĩera mwena ũyũ. Na kumana na ũguo aikari nĩ moete ikinya rĩa kũhanda miti mũtitũ-inĩ wa eka 30,000 ũrĩa wĩ mwena ũcio. Rĩa kukata miti inaharibu mazingira, inaharibu kila kitu, sababu ndio naona sasa inakuwa inafika mahali wanaanza mabishano. Sisi tumekatiwa sana, saidizi hatupati miti ya kukata. Kwa hivyo tufanye nini? Tuchome mlima. Jason Kanegeni ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari mwena ũcio nĩ arĩtie thirikari nene gwakĩra mũtitũ ũcio rũgiri rwa thitima arĩ ta njĩra ya kũgiria andũ gũtema miti. Sababu saa hii tuko hapa, huwezi kudifferentiate mpaka ya msitu na mpaka ya watu wale wanalima hapa. Mtu anaweza kuingia anytime na unaweza kutoka anytime. Kanegeni nĩ ugĩte he bata rũhonge rwa mũtitũ kuongerera maabitha makĩria a kũrangĩra mũtitũ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.